ceceni ya Inoro TV. Geithika mwiroreri hwaini wa muthenya umuthi twatinde tukihariria nigetha twote gukwariria maundu mega muno makiria rimwe kanitha ni tuhunjagirio but maybe tuga take for granted kana tukona kirio mahunjio but asha umuthi professor wangu our professor kuma University of Nairobi uria ni clinical psychologist atwiririe atiriri ni ekwenda tuthomere uhoro wege mainie na forgiveness kuohera ati maundu ma tuigaga ngoro magakuana ati mwisho gakora hitaregi andu ingi me rehabilitation center andu ingi hitaregi matindaga mahoya andu ingi taregi matindaga makuanitie wira-ini mutinda na mundu afurite na nduramenya niki ona kana hitaregi ginya family shirarwa na ni kaundu kahuthu forgiveness na ginya andu amwe me wodi tha ici ona thibitari mangitikira tu maririo mohere meruturure kuria marwarite ni gwathira. So, Professor Wango, over to you. Karibu sana. Thank you, Dr. And but the happy new month, Murora Retreat is 1st of October. Yeah. Happy new month. Dr. Jeffrey Wango, I'm a counseling psychologist. Na the senior lecturer at the University of Nairobi. Yes. Na ni mugoiga, mwe tukari horo wa kuhanira. Kuhanira niki, kana niki kikoragwo kikonaine na kuhanira. Yes. Na kuhera mundu. Kuhanira kana kuhera mundu ni riria mundu akuhitiria ri ukaigua nema ni akuhitiria no we ukerutira we thini waku we umuohere kana umurekere uri agwikite kitocokere ringi. Yes. Kuhera mundu tikuga ndana kuhitiria Asha kuhera mundu ni kuga na tikuga ndaneka uru kuhera mundu ni kuga ati uri agwika ti wega. Asha no riu ri ni undu wa ugima wa meciria na mwili waku ri we mwenyewe ukamurekera nigetha uikare wega. Taraka tuthi kahora kwa kuhera mundu kwi mathina mariku uko tohire wa mbui mundu ri ngomba gukuonia niki wikaga wabira kora we murakaru hindi ciothe nikiona wacamania mundu ucio kona we huguru gurakarite wakeri kuhanira ri nikurahe kinyiga murimu wa dambe wa arthritis ukona mundu mwiri ni ureka atia taruhe mwiri tu motwara twiragia nake twiruraya na mwiri tu cio ni atigitwo ni mwendo wake amutigari akirakara muno to ahikirie kairitu ka miaka yake na arakaraga akanyonio na kigagone nyonagia ni no mugabona kuma ni ginya nerero makini kinya mambo ka kuma na nikiona mundu arakara rire murakaru to ndeta kwera mundu ni arakarite taraka tuthi kahora ningi nete mundu ari agwika utangitikira kumuohera good na no twende twaranirie na mwiroreri 22488 na ningi nigetha uketheini wa social handle citu YouTube riu twi thiini kana twi live and also twi thiini wa YouTube ugo ni kuga ginya tabarire no tukirikia thaa imwe hindi ya mohoro tugukorwo ukumwe immediately ukumekora YouTube ucoke ningi ginya thiini wa social handle citu TikTok uri ndagitari Instagram na Facebook uthie thiini ginya aria mugera page ya wa Muturi Well and Good no mugutukora ona aria mageraga WhatsApp ni kana ginya aria mugeraga thiini wa page ya Inoro TV show mugutukora nigetha tuhote kwaraniria. So mwiroreri no korwo hitarigi kuri rwarite ona maundu macio mothe matiri na thina no ngoro yaku he mundu agikuya besha twanaiona ni ndanaio professor ona kukono twanakono kabisa na tarigi ona ni maranjithorera na mundu neramenya biyo na thire wakwa bethe mundu he mundu othe na thire wakwa then twanaio ugakora wagura mugunda wiciritie ati ni mugunda genuine muikarangite ukambia story agaki wanekwa kiundu kia tumirio ge na bitterness ugitigwo itarege muthuri agikiumiria gutigira ciana mutumia nake akiumiria gutigira ciana ni urarira we ikawe muthuri divorce maundu maingi mekekire niki kiwo kuanetie ngoro-ini yaku gitumite gika affect ginya ni wamenirie andu we mwana ginya kuma hindi ni gwambirie kunywa dawa cia pressure niki kiu turekie murigo ucio tukuena mugoto twike tukue free tabato tika hau watithia hanini no wagwikire uru ona musiari waku kaigara weka ni mami hindi ni baba hindi he mwarimu ucio ne
he mutungatiri by the way kuona kaingĩ mũno wĩtagwo wa ithaka ndũgakũhota gũkorwo hihi ona ũrakarĩte na mutungatiri ĩgakoragwo Nyĩrĩ kanitha wa Anglican Church ACK kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ mũrata wakwa mũno atinda akĩnja gũgeithia Wambũi no mũgeithie mũno wahota gũkorwo wĩ mutungatiri nĩ waregire kũbatithia mũndũ kana mwana wa mũndũ rĩu ũkũrakarĩte mamutungatiri ũcio nĩ aregire kũbatithĩria mwana no ũkũrakarĩtie nĩ neighbor mũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ ũtuire arĩithagia gwakwa na mũndũ ũcio nĩ waire ng'ombe yakwa Wambũi by the way ona tigo gũrega atĩ tũhanĩre no wakũrakaririe mũndũ ũyũ no nĩ mwana niĩ reke ngwĩre mwana wakwa ũrĩa njĩkire mwenda wendete na gũtigwo nĩ kwaho kairĩtu hihi wendete wĩ cukuru kairĩtu kau gacokire gagĩthiĩ by the way kagwĩra karũgano kakamwĩra andũ manjĩtie kwaria mwanake ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ he kairĩtu na kwanza ndeane na ũhoro wa kuhanĩra kairĩtu kau the university one of the university gĩthomithia akĩnjia nĩ he mũirĩtu wanjĩhirie wahĩtĩirie mũno tondũ nĩ ahikĩire mũndũ ũngĩ akĩaga kũhikĩra ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ no muohere akĩnjia niĩ tikĩmuohera tondũ nĩekire ũru mũno ngĩmũria kĩũria kĩmwe nĩ wamwĩrĩte nĩ wenda kũmũhikia aca ndiamwĩrĩte no ndeciragia nĩ amenyaga atĩa atangĩkĩmenya terĩtwo kĩũria kĩgia atĩrĩrĩ kuohera mũndũ kwambagĩrĩria ha kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo ndakuoya karũgano kwa harakari kuohera mũndũ kĩndũ kĩa mbere kwagĩrĩirwo nĩ wambe ũmenye ũhoro wa ma wata gũkorwo mũndũ hata gũkorwo haha tuire arakarĩte nĩ Wambũi he karũgano he tũhoro Wambũi arehaga TV-inĩ na nĩ endemaga mũno niĩ nĩ endemaga mũno na nĩ horagĩrwo thimũ nĩ andũ makanjĩra na niĩ nĩ wandema mũno the truth is wagĩrĩirwo nĩ kwamba wambe ũmenye na nĩkĩo ndakũhe ta rĩu karũgano kau ka mwanake ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ weri what is the truth mwanake ũyũ rĩ mũirĩtu nĩoĩ hihi nĩ ũmwendete ndũ nĩ wamwĩrire atĩ ndĩrenda yonere na ciĩko atĩa no mũhaka twĩrwo nĩ ciĩko irĩ kwagĩrĩirwo nĩ kuona nacio first of all wambe ũmenye nĩma mũndũ ũyũ rĩ nĩ kĩanjĩke ta rĩu Wambũi with due respect tarĩu rĩrĩa accident yagĩa handũ nĩ tũrakaraga mũno na nĩ ndereba ũcio mandereba ũcio tiga nĩwe ng'ania ndangĩakuire tiga nĩwe wa gũthire ng'ania witũ ng'ania ndangĩa nĩ ũrĩ wakira ũkeyũria ndereba ũcio we mwenyewe nĩ ũrĩ wamwona akorwo muoyo ũgĩthiĩ ũkĩmũkora mũria atĩ nĩkĩ gĩathire na mbere akwĩre niĩ na tondũ ũtekwenda kũnjohera niĩ nĩ ngari ĩrĩa ndatwarithagia yathirire breki koguo niĩ ndĩrageririe ũrĩa wothe ingĩhota gwĩka ngari ĩkĩ lose control koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ fact mũndũ ũcio ũrakarĩte nĩwe rĩ nĩkĩ agwĩkire kuri andũ nginya hihi tarĩngĩ me njera can we talk about that ruo rũritũ but mũndũ ũcio njera eterire forgiveness yaku to tarĩngĩ ihĩtia rĩrĩa ekire rĩ mũndũ ũcio nĩ akuire okay I understand it is na nĩ true nĩ ndĩramenya ndĩramenya ndahutie harĩa horu but kuri ũguo na nekire ũru mũndũ ũcio ũragĩrwo ndagacoka na maybe hena maũndũ maingĩ mũno ũiguaga is it just waiting forgiveness andũ amwe marekererio njera is it just a forgiveness away andũ amwe maume thibitarĩ wodi kuria makomete tha ici yes very good Wambũi na nikio tuga kuhanĩra rĩ niwe kana forgiveness niwe mwenyewe ũigue mũndũ ũcio ũrĩekire nĩekire ũru twenda kuheana example ya Mandela rĩ ũrĩa warĩ president wa South Africa na yagitirwo Nelson Mandela the most popular African personality even in death very good rĩrĩa arĩ njera-inĩ rĩ we ndarakarĩte nĩ athũngũ arĩa mamuohete na atũire meraga atĩrĩrĩ niĩ mũtinjohete niĩ ndĩ free makamũria ũkĩrĩ free atĩa na njera rĩrĩa Mandela arekereirio tondũ ndarũire South Africa rĩ aigire atĩrĩrĩ andũ acio maranjohete rĩ niĩ nĩ kũmohera tondũ omara nĩ kũrigwo kwao na nĩkĩo naonaga na Jesũ rĩ aigire niĩ andũ acio nĩ ndamohera kĩndũ kuohera mũndũ rĩ ti kuga atĩ nĩekĩte wega hau no handũ harĩa hambere tũgwagĩra kĩgerio tondũ mũndũ ĩkaga atĩrĩrĩ aruga mũtumia mwere kũnja atĩrĩrĩ rĩu ndagĩtarĩ rĩ anjugĩte rendi ĩno twĩkaga yanyu ya Inooro FM ya Citizen akĩnjigua na Inooro rĩrĩa twĩkaga akĩhũrĩra thimũ akĩnja atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ndaigua namba yaku na ĩgakuhanĩra no werĩ nowe mũirĩtu ũcio nĩ wandunyire mũthuri wakwa we kwanja na twaĩ na ciana ithatũ no kari horo hakuhanĩra nĩ amũtunyire mũthuri na ndirakarari na nĩekire ũru no rĩu rĩ mũndũ ũcio tũtiraiga atĩ ũrĩekire nĩguo kwagĩrĩire no tũrenda gũcoka mwena waku nĩkĩ kwakuhera mũndũ Wambũi kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno kwĩ mĩrimũ ya ngoro kwĩ mĩrimũ ya meciria na mũndũ tũhanagĩra akoragwo na marakara na no muone ũthiũ wake kwĩraga we nĩ nyua atũma ĩtuĩke na nĩ ũhanagĩra kwĩ mũndũ ũngĩrora ũthiũ wake ũmenyaga atĩa as a psychologist gũkĩona mũndũ mũrakaru no tũhanagĩra rĩ ona ũngĩmũrora ũthiũ akoragwo arakarĩte
avurite uguo unungi muno arakarite nona agithii uguo ni ukumwona mundu ucio eke undu bade ne manie ndikuaga no kire njikaga ne ngurekagia akoro he list ni ndirakuigite mathabu-ini makwa ne ngweheragia like ndona ngwataniro yenda guthira reke thire but ndikuikara na ngoro njuru kire njika ne songa kando kuga ndukareke mundu no nona kimana krakiu ni kire kinyagia mirimo ya eno ya ciega wakora mundu ciega ciake ciumite muno na ona tu guthii ni akalemagwo ni guthii no akora mundu arakarite na mirimo mingi muno no athi thibitari ri na by the with due respect ni ngi acokeria andu ara matuhuragira thimu gatho muno andu ingi ni matuhuragira thimu muno tarum andu ingi mahuraga na kende tagature topic akajira ni ndagitari thiete thibitari ciothe ngathimwo na ni ndi murimo ngoragwo naku ni ngero thina wakwa ri ni stress atiriri ndagitari mashira mingi mena wakiri no mahote kurekio tungihonera no marekio no he utiganu wa cira bara nyingi ri na bara nyingi no tuhote kuhanira cithire ginya cia will cia kugayana migunda ciake no cithire tondu hariri mundu kire na kio giaku ni kihoto gukunengera ona mundu na mbeca kuoga negero no gukuriha no kuhanira ri kuhandira ne kuga umurekere nona tondu wona wa murekera ri ni ta relief nona gudireka it's a relief ni ndamurekera taru kwi mundu ni ndana ni akakaja ni muru tawe mwana ke umwerega kuhurira thimu akijira muru wa nyina niwe mukuru na amuhuraga haro nene muno na aikara gogo ona kwa ndathiaga na niwe kagatoekaga no kore program ni tugikwiriria December kwa odagithi December tondu agikinya kihingo-ini uguo aririkana mbare ria horagwo ni muru wa nyina ainainaga uguo nona niyo kana panic attacks mwiru kaja kurehe thina nduki mwira atiriri ni wagirirwo either were muru wa nyukwa nekire uru kana okorwo ndekwenda kuigua ri mbere kandu kabata muno kwi mundu tagithi kwira ni akweteirie ona tiga uguo na handu ukuite kama taru andra mejera no ole mundu guthi kumukora jera jaresero ra but you can withdraw the case ona jeresero ra ni sitikeragia taru ko murekete uru jera ri ni kwiraga nigetha we uhone closure igagutwara jera igagutwara ku mundu ucio wekiri uguo ukamuforgive in fact forgive me ne si mwe wa boire no ririkane he mundu etagwo Ahmed wageretie kuraga pop no ririkane ageria kumuonaga ri ageria kumuonaga ri na akimuratha na pop akihona pop ri ahondire ri na mbica ne ndikuonia ri athire akiuga agithia ikora mundu ucio kinya njera akimwira ne ndakuohera Gori Professor Wango, does unforgiveness kwaga kuhandra ni affectaga mental health muno no gima wa mwiri tiga mental health problem ya kuhandra ri gutu affectaga just mental health even physical health na nikionaga andu mundu murakaru ate kwera mundu ri kwa sa hono kumurengaga tabotige gwapa kuiga Jesu thi nyabe kunyitana mama ya gagima ni kwa kosa kwa kuiga Jesu thi nyabe kunyitana mama ya gagima nona mama you can ona mama ya gagima you can ona mwiri waku no aseje na marakara this kinyemwiki nikia kiudugiki nikia affectaga even physical na nikio uikikarite ogwo abuire reke guo ona we ogerie uikare ogwo uigwe mwiri waku noigwa mwiri waku umete noigwa tathikiria ngoro yaku noigwa ngoro na ihenya noigwa ngoro ni aja gutengera a simple one relax smile the body changes kawa again there's a difference nikiona gadore nikukuraga mundu evitali na nina te rimwe kana mbere matatu ndanetwo ni mundu evitali akwira ni dini ndaigwa ru ni gukua tondu ni ndingihera ng'ania ukamwaria nikiona tugitarage na mutungati enoso agoka akamuhoera akamwira riu ri wabuini ekire uru ni kuona mugunda waku ndukimuohere ukona mundu ni mundu sene ndamu no ndikiwete wa mundu riu professor ri tuwega kuya mugunda wa mundu nikuwa gwata kuria tirire professor like kuria ndo mafutirwo wira very good they still have that bitterness ugihitaregia gishuko madaraka they still have that bitterness kuria ndo ginya na kambuni ria amandikite tondu wa bitterness ona ngimetera milioni cigana matigithi because they still have the bitterness wabu no gukenie ni ruona mundu agakuonia mbica yake hindi imwe nengi ukaga kumumenya agakorwo ari mutungu ni ahinjire kana ari mweru na ni irire
tondu wa bitterness tondu mundu ucio arakora ni reke ngwire nginda ni mundu munene muno na ni manie kumenya ndabutirwo mundu ucio abutwo raithi yake igacenjia ikara tondu wa marakara macio marakara makwa kuhanirari mariaga mwiri tondu maria mwiri tondu we wina marakara macio niwe mwiri waku uriagwo ti mundu uri uriagwo na nikio wagirirwo ni murekere nigetha mwiri waku wanjie kugia na hinya na nigetha uhane wanjie guthi na mbere na gutuika self propelled kugo ti ati mundu ni weke wegekire nikio tugwitaga it's you who needs the strength wanjie kugia na hinya wa mwiri na nikio wonaga no uthi ukore mundu thibitari ukore ai murwaru tukamuria kaundu kamwe kangikoga guthumbura ri kwi mundu ukorakaritie tondu mwiri waku wathimwo ona tukadwe na kindu gakwira na nitugukorwo tukirora horo ucio amuhero gathira Biblia yugite 277 times 7 times maita maingĩ oroto rĩo tũngĩhota na imagine ona nĩjigua marigitari moka haha ni he research ndakũraga ya 90% of cancer cases aingĩ mena bitterness like hypertension mirimu mingi ngiroro 90% iroka na kurio gukuma ngoro-ini so ni kesi iri kugenda kugayana na ithue mwiroreri no twende guthikiriria muthenya wa muthi nigetha turore maundu mengi ugima mwega wa mwiri nguraga ugima mwega wa mwiri wambagiriria gisiasa ciathuka cigako affect agriculture yathuka igako affect biashara yathuka igako affect you know ginya maundu ma kiroho ma guthukira ika affect ugima mwega waku wa mwiri ni turacokereria 22488 reke tugayane na nigetha 200 ni hwaini na hwaini by the way television ni aikoro he mundu ndanehiria ndaguthaitha njohera no nae gikorwo he handu anahitiria nini ndahoya kurekerwo so ni turacokereria thiini wa gicunje gia keri ndugathi haraya Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Riu family ya muiretu tukumera atia otiga kumera we mu biashara no nginya tugia ndungi Tinku njetago safi ndirakuhuragira ni undu wa mashindano nie ngwendaga gukuriha ngakorwo ho riu mathaa ma kuriha mbeca ni mathiru nyogoka mwaka ungi niki uranjira ngoka mwaka ungi njira mami no akwira oguo we riu gitige kunegena nie ni ndiroka thaa ici mami aya riu niki urauga twacokereria gicunji gia keri gikiugo tugicokereria na ni ngatho ni undu wa guturana hamwe na ithue. Happy new month October, mweri mwega wa 10 na professor wangu kuma University of Nairobi ni counseling psychologist na muthenya muthi turahutia uhoro wegemaine na forgiveness kana kuhanira messages iria twina cio ni nyingi muno na ndio tugucirikia ri ni tondu ni turi na maundu maingi mara tugukorwo tukirora kahinda-ini gaka tukiariria uhoro igi kwaga kuhana ni tugatiriri tuhanire ni andu ari kukuite ngoro-ini na andu abatara kumarikia no ni ndoga
atubesha twakwa mundu ina besha ciakwa njokeria acio no itekuohera oguo professor ngo anahitirio ni mundu anahitirio ni ndimoheire ni gutire mundu tugucemanagia nake na ndimugeithio na mundu anahitiria ni njui bata wa kuohanira na ni njui ati kuohera mundu ri ni gutumaga we mwenyewe ugie na gikeno na ugie na thayo na nikio twitaga positive and negative ukorwo nduhagira mundu ri ukorwo na maundu maingi muno negative na maundu macio ni ukwenda umarute akiri-ini ciaku na mwiri-ini waku nigetha uhota guthii na mbere tondũ na andu amwe ukoragwo nduhaire tondũ hata ona gukorwo urakarire mundu no athire nduka-ini ukigura kindu akiagucokeria ciringi agigucokeria mbeca nyingi na atuire arakarite no we ndui ni agucokeria mbeca nyingi na ona andu amwe ungiurio niki magwikire na we mwenyewe ndui na nginya ingi ni rumena rwa gukuania mundu agikwira ni amena mundu no nduri sure ndunenjera wa kuania rumena wagikwira ni nethire wambui riu na utuire wambui ni wambui ndimuthire tondu niekire ona ndu amenyire kana ucio no ama no tacio tuga ni hao wa kuigua na hau agakuania rumena ri acio reke maikare na hau tondu mundu ni afatie kwiyenjera undu tiguo so professor he kiuria kiega muno wa njuri atiriri ni maundu mari kwa andu maiguaga matingiohanira na twina anja haha ke nguthomere messages cia andu aitu we so far tuna 4300 messages. Waboi pia mimi nilikuwa na chuki na mtu for 1 year. Na leo ndivyo nimemwambia nimemsamehe kwa sababu we roho yangu inakuanga ngumu sana. Good job you're doing. Asanti. Mam arwarire mundu akiuga atene ndatwarire kwa Goma. Nafa kumsamehea. Wambo imagine I'm only hated by my mom-in-law because of my hard work and also she believes that I'm more blessed than her siblings. I have never done anything wrong but she always speaks ill of me. What can I do? Toshidome. Andu amwe makorwo mamenete andu muno ri ni nyina na nyaciarawe wakoraga mundu ucio igaga ni muhiki wa ikio guku ni karanja guku ni njoroge guku ni ndie ni wanaku na atuire mumenete nake akamumena no ngimurio na mumeneire ki ndoi na kumuneigire ni uroganaga wa mbuiri utakiroganaga ndanyita aya tushoke haha tuke modoroga tirire Wambo ni madha kuma Kiambu mimi sijui kama nitawaisamehea baba mtoto wangu kwa sababu aliniacha wakati nilikuwa hosi akaniachia bills and everything siwezi msamehea huyu mata itoto kutetea kumelia yes Wambo mimi shida yangu ni moja nilikuwa na boyfriend nikapata bole yake then nika abort then the man later died of throat cancer sasa shida ni mimi nimeshindwa kujisamehe na bado kuamini that the man is gone forever na niagire mwana wake niagire ni by the way very good wabu he handu hakinyaga ukeyohera we mwenyewe ukimaitia waneka na riu boy child ni ituri acio ngwiciria ni ona messages ciurite hau tondu ni no utiganagiria tuire tu kwanza rire mwiri tu oheted thibitari ukaimiria ona ndunamurihira biro ndunamura ndukumurihira ndunamura ndumwendete no riu ri ni wambi hau ni gutengera handu hange njuria kiuria kaingi iritu ingiri na ni ndigeretie na ni turi thomithania kaundu ka wendo haha ni ukoragwo uritie mundu kana ndurenda tugie mwana nae kana ni unyendete tondu hata ukorwo we no uretwite ni wicirite ni ya kwendete na ndakwendete na ni professor gucokereta mutumia atiriri by the time we muthuri urakomania na mwiritu ri na fiu ni mwamenya mutina huthira protection ri now like a woman Zomboy is a woman also ona wewe muthuri ri you expecting two things result number 1 mwana akoromuti kurwara very good what is the result number 3 kogo urage tuka surprise nikiwero mutumie pregnant kana mwiritu pregnant if you're not ready also for the pregnancy tiga kukomania na iretu ene very good you know ndigo kararia hau andu ere ni magiru ni gukorwo maririirie undu uyu tondu rimwe professor also ugushire ka blame ka ukore to blame gaire to pregnancy yake it is wrong no ni hari na muthuri ndugutiga very good na gutire mwana tare muthuri haya Wambo ni shiro from Nakuru babangu alinishika na nikazaa mtoto hii saa hii ako jela Milimani Nakuru naweza msamehea aje juu nikiangalia mtoto wangu nakasirika sana yani ni fafa wamunyitire kia hinya yake ya mwana na riu ni ejera na ikuru ni kindu kiuru muno muthuri ucio ni ekire uru muno na kiu ni kindu twagiru ni riu shiro arorie kana no ahote kumuohera nigetha arekererie jera na ikuru kire gwikite ri tondu ni undu wa health yake we mwenyewe ni agerirwo enda ruo no ruru nduru kwenda by the way kuhanira by the way wabuye karakara kuongerera it's a process ni tikaundu kana igenya ati ni ukira muthe ati wohera mundu tocio asa ndeke karange mwana ya kora kure aje na akakugimara hakiri na one fata wa kumuohera ti tondu wa
ona hari uru uri ekire kwasa ku ndikuga wega to ni uru muno ekire ona hari uru ucio ekire adecide ati we ni undu wa moyo wake na ni undu wa muturire wake na mwana wake ni ekuhera baba wao no baba wao ni ekire uru muno so shiro muhere ni ekumuhera no ni ekire uru na ni agiru ni akamwira uria wekire kono akinya hari ari kone ningo mutwarite ingimwira ngiteru nona ona wekire uru agemuhera ri ugakora baba wao nowe ugoka gwicokia ika na matheranire. You know, sometimes ogiohera mundu ri they feel guilty. They feel guilty. Very good. And that's very important. Tondu na mehia. Yes. Haya, wambo umurega mundu uria ukiragira mundu na gutiri undu mwikite hau naho atia wawili kuma karatina. Mimi bwana wangu aliniacha nikiwa karibu kujifungua, hiyo uchungu inaniuma sana. Mudhuri wa kwanywa dawa ari family kiuga ati ni ndamuraga. It hurts me till date. Of course. It hurts. Tondu riri, and first of all it's unfortunate kuruta moyo na nturareti horocio kwe mweli 10 mweli wa kenda onward suicide prevention kana muthenya wa andu wa gutariria andu maite ma kuruta moyo na riu mundu uyu that is a fact ucio ni undu family yao matoi kana matarenda kuigua tondu magiru ni kunyita atiriri we ndakite muthuri wake agikua na atumia with due respect na ni sole no kugugu atumia ni mabrima kwa maundu maingi muno matari mega na toguona wewe twacokanithia nawe ati mutumia ni wira gwate no wagire mwana na ye but even a man before community na moiretu of course you know there should be results mwana ucio tuli atiriri wewe responsible tondu mwana ni wa andu igana eri na ke uyu ri ati matiagiru no taru by the way ni nyonete ni kuona ona mulimu wa meciria wa depression nyonete atumia ingi makibremwo ni muthuri ukore depressed na ngona igete taru nene mwana matumia magia ciana igi twetaga wena wathe ukonaga airagwo ithi gwitu family itu gutiri mundu toyo yani na nikiona atumia rimwe with due respect women are very strong tondu mutumia kigini mablame go maundu maingi muno na nikio atumia kaingi tugeria kumafundithia kuhana hayo ndo njerire uthiete around in the world na mugeka research ati mahinya macokeirio atumia and you know even spiritually maybe even spiritually na nikiona atumia na ne mahoyaga muno na akageria gucokeria Ngai gatho ana akahoya kaiga ni hinya kuhoya na he hinya kuhera mundu na by the mahoya na mateithagia mimi no here mundu wa mbogo shinire document ciaku cia kuma 8 Kinyagia University then tell me how to go about it taigua na danona icio twakora ona muthuri ni muthuri twekithiria interview ngikora Kenya certificate yake ya university asino ni mutumia wake kumeo wagameikia mwakine na atumia ingine manao ningine masinagiro Kenya certificate kwanza muthuri kwa dada kwa wira akamusinira It is 2 years and I'm unable to forgive my nephew who insulted me on an Easter Monday. Mimi Wambo niliachwa na bwana yangu nikiwa na mimba, akauza ng'ombe akaenda kuweka mwanamke nje. Mimi kutoka hiyo wakati sijaimsamehe. Tushithome generally ushithikiririe nigetha tuhene conclusion mahida matanathira. Auntie yangu na anko yangu mimi walirudisha mamangu nyumbani akakufia huko ndio wasiuze shamba. Hai Wambo, I'm Joy, my hubby akilewa he's very angry at me and then when he's sober he's so good, I'm tired of feeling just like living. Ukimuliza shida anasema ako sawa, please help, I'm losing it na nimeshindwa kusamehe. Wambo sijui kama nitaisamehea baba mtoto wangu kwa kuniacha time nilikuwa namhitaji sana. Good evening, you're God sent right on time. This is my message this day and beginning of the month because I have been carrying bitterness all the way. Etago Wambo Destiny Oshionaki agitwariria. Aya niko na an autistic son na my brother husema mimi ndio nilimkulisha majini hata sijui majini hukaaje and that is after wamenibebesha loan ya 200k na my mom huwa analipa na nikitukanwa tu. Imagine na special viri aliage then na nirego brother shakashia muriria tiriri kana kaure being autistic ateneo mama gekira. Imagine is that ignorance to give me taki no amenya maundu mamwe with due respect andu ngimeka mundu ri marigiti kumenya ne kwa gomenyo tondu ni kindu kingimenyete andu ngimandu matibia magikwira waikire ri ne hari mari akiria ta gutika mundu thibitari no ne kuri mangi mundu akublemaga Wambui na ndene kindu arakublema totaru uikarite ha Wambui mundu angikwira atete we no waratumire soso waku eri ni we waratumire soso waku naki with due respect na no akona mundu akiuga ati no ramurogire we na ndu kwa murogine naku ndu yarogi makora guku na mundu ni akublemire
especially na nikiigua ndaiga kwanza kwa in rose kwanza aire tuna mahikite na akahika ugakoraga ona nyina amumenete muno na ni ndana uri thimu nyingi muno mutumia atwe makajira ni nya ciare atuire aigaga adora gugu akanyira na ndi ndamwikondo no kamuria tiriri na riu akuragia ni na ndio njoragia ki na niguo keririe kumuthaitha ndimugurire furana ngamugurira kabuti no na ndoro anyira gwake sisi agoro no ila no konde cia kundoga riu kumwe Professor. Hi. Someone called me 300,000 in the name of buying a car. Ooh. I stayed with the car for 2 months, then planned last weekend. But one, walikujia na the other brother, I felt so down until I planned kwenda kwa witch doctor. Until my parents came to the rescue. I don't know how to let it go. Tutafanya aje na hatukuandikiana anywhere. Imagine. And I trusted him as a lover. Na kauduka kaka lover. Zida makiedana agitinyo biashara. Okekwatia. Ambo, I helped a man when walikuwa wamekosana na wife yake. He came to my house and we stayed like 5 years. We got a baby. Now he does not talk to me at a support ya mtoi hakuna. Wake mu rescue na kaune very common kaude na tutano by the way na ona neigia kwira ukona kamundu guo gatare na kuria kare ukakakugucia gwaku kamurehe ona ndare iguo na ndare irio akareanga akanywa no yamenya anywa akera sati ni wa boy ukamuhorera kabathi uguo nogete haha ndiroria thai mwere kinyari ukamuhorera kabathi wa boy ate ukamuhorera tusati twire bathire akathakara akanyoroka agoka twiri tukatumumeretie. Yani wekiro gukayuria ni nama mundu na ngisemania nake ona sati ona cia bathi ndari acoke ni anjikani uguo ni ukona mutumia ucio ni maniari roke atiriri Professor Gorie yani tuge uria nogete tha ici nginya ni urona ndirageria tumae twa ndimu twe breki onoge othu othe ni uramenya tukire kuthashika na thita agatha inyanya ucoke unjire atiriri onoge othu othe tunogire tondu no menya ndu mecirege no guikara haha but it's a lot of work it's a lot of na nturemonio gutumeraga so ucoke unjire ndeho mwisho wa mweri mundu arienetha na nywe ciakwa tigo uguo wa mwisho ri ranjirire aragurire muthuri wake ngari akamugurira gakari nigetha githiage akakamugu acoka akoraga kari kauri ona ni turi tukuagwo riu arakinjira atiriri riu ni ndagitari ni mani na Professor ni uraria ta ni andu magitinda makihurira thimu ni ya kansora makajire riu akajira ni nama ndagitari ma ni no tuduke kuhera mundu ni uyu ngimunyita na mama ya ngima my father-in-law killed my father. I'm unable to forgive. Haya riu tucoke ni getiriri wambo mimi darakarire ni family ya muthuru wakwa kupanga akuje aniue alafu wakampigia kama ameshatenda. Mimi dada yangu na ndugu yangu walinichukia John jaribu kuuza nini niliwaambia tusiuze shamba ya kuachiwa na wazazi. How can I forgive ishunimwe na turashokoro ndugu shijiga gatatu twabe tuamukire matemo ma mohoro. na akuru guteta twatirika matura-ini thengia ciraniro kiheri ciigi kwagiriria miturire yao. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, it has.
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩahĩtũka Banti na nĩahĩtũka na Resh na Sulma kũringana na ũrĩa tũrona rĩu Savi nĩakuhĩrĩirie Chuna gatagatĩ ka arũme arĩa othe marĩ macindano-inĩ ma ũmũthĩ. Hihi Savi no atuĩke mũhotani? Nĩ twacokereria na ndiũ kana mwĩroreri nĩ wecũrania harĩa ũtoheire mũndũ kĩndũ kĩrakũgia maũndũ hihi tarĩngĩ ũkoretwo ũkuanĩtie nĩ marĩ kũngerekia tugire tũkĩambĩrĩria tũmohe na mũgoto nĩgetha waritũha ũgeka atĩa ogatuika good. I have a sister who cast me out of jealousy because alikopa pesa, then she wanted me to pay for her, but at that moment I had financial issues to solve. Then akatumana niambiwe nisiwahi lia akifa wala kuchungulia kaburi lake. How can I forgive this hata kama alikata to solve? Haya, my hubby akona demu akona urafiki na yeye na pia wakona mtoi na mimi niko na wawili, lakini huyo demu ako kwao. Mimi ni bibi yangu wa pili kuwa huyu mzee na bibi wa kwanza. Huwa ananitumia watoto wake wananitukana venye wanaeza. Sasa how can I solve this? Aya, my mom, mimi nimeoleka na bwanangu na hukasirika kila mara sababu hunichapa. Nimejaribu kumsamehe lakini siwezi. Wambo mutumia kwa kujira ati nidanyita mwana udosho no wadurire muno. Nimekuwa na hasira juu ya my stepmom cause yeye alinifanyia nipitie kukataa kunisomesha. Stepdad kana my former stepdad gave my lovely mom AIDS akipass. Sasa mom is taking medicine and that got me depressed na cancer. How can I forgive? Mambo habari yako, mimi ni mtoto wa form 4. My mom hajai niambia after many years, hajai niambia nifanye aje. Kwanza nikikalia KCSE. Don't understand how he knew gatheria. My sister said ni mimi niliroga mama yangu na ni yeye walikuwa na yeye ili hali mimi nilikuwa mbali. Wambo, ningepata huyo mzee aliyetia mom virus hizi. I'm big girl. Ningeenda nimeendea my mom, she's taking medicine saizi 20 years. It makes me very bitter. Wambo, kuna dem tulikubaliana akuje kwangu just for wekenia. Ile de alikuja alisema first time nimpe 2K, akaniambia ati sijui niende wapi. Venye nienda choa kaiba pesa, kurudi hakuwa, nikahatiwa sana. Haya, Wambo, nilijifungua 2 months ago. My lover refused to take the burden of the child and I don't feel like forgiving him. I'm still in school. What will I do with him? Daktari, mimi nimeolewa 6 years. Bwanangu hajakuwa supportive in any way. In fact, anataka akae kwa nyumba. Mimi nitafute pesa, but amekuwa na wanawake kadhaa. Now the worst part is, nilipopata mimba ya pili, amekuwa na wanawake kadhaa, akiwaambia yeye hana wife, anatafuta future wife. Since wa kwanza mimi nilimwacha na simsaidii in any way. Kumsamehe anaweza but. Ona tu uligo kimatwara ku. Ona
Agĩkũyũ-inĩ gĩtugaga atĩ kwĩ mũndũ ũrigaga kana angĩororo ikonia atuĩke mũtu. Kuhera mũndũ rĩ tuĩke wa no tu rĩ. Ruto rauga atĩrĩrĩ ati mimi ndoa siwezi tena since kuoleka mimi ndio provider yake ni ya wanawake wengine, so what is there? Yes. Of course wabui kuhera mũndũ tikuga ati you should not take action about your life. No, na nikio igire tuika ati onaria menjera na mũndũ ohetwo ndungiuga ndagĩrwo nĩ kuohwo. Number 1 Wambui he kĩndũ tũngĩka keguonia na karatathi gaka. Na kamwira ũkĩtereke ngũthomere ya mwisho haha kana ya mũigana ona. Wambo niulizie doctor, how best can you deal with a 15 years long marriage but has recently joined hizi chama zinasemekana za Wakikuyu cults yenye inasema mtu haamini Yesu, anaamini kutairisha bibi and so many other things. I'm a Christian who would want to hear such things. Aki please nisaidie ni Jane. Keuna tole soke tona mutungatiri. Number 1 kindu kia mbere Wambui mundu akagari guni forgiveness ire ekagwo na karatathi gaka. No we gukunia tundu twiri woe karatathi gaka wandike andu othe makuhitiirie haha Wangeci, Wambui, Karanja, Njoroge wa mandike othe haha no weke tundu twiri nigetha mohere woe karatathi gaka ugatinangie othe ona to no karatathi gothe ugatinangie kana korwo ina mwakiri ugacine nuko it cleans ni gutheria theragia andu sama kwitiirie wandike haha wandike Njoroge wandike Ng'ania. Haya number 2 agikorwo ndukuhota kwandika karatathi no igwe karatathi gaka no ugatarorange number 1 akono kwandika number 2 no wiki atia no ugatarorange kana tu ugacine number 2 agikorwo ndukwandika karatathi ri by the way nyina andiki mwalimu wakwa atira kuona guku muno na kwendete muno nyina andikiru ni akurie ndekota kwandika ona tata wetagwo tata waceke ni sister ya mami theo ni sister ya mami utigarite ndekota kwandika ikahatiriri tara na twara Bugu akihitiria ndikindahitiria tata Njoroge Kamau Irungu nyina wa Njeri ona ndirari kana nyina harusi nyina ndio tata witu akoragwo kuria githega fisi tata no akena haya wande umatare no wata ndendo tare andu othe makuhitiirie tata no amatara tata ndugatindo tata ni mwega muno ndekuga ati agema othe makuhitiirie no tare no gitara ri utare mundu uria gwikire kana Karanja akia ng'ombe yakwa Kamau agithi haria kindunya ciringi 20 Kamau ndiramutumire ciringi na ciringi 200 andehere mutu na ndana ndehera nona no matara na no iganike mekite woe tumai withambe moko uguo ucoke rumai macio maite nona you are cleansed ni gwitheria uretheria nona you are cleaning that is in medical psychology. It is a psychological effect. No mulimu wa psychology. Kindu giothe ga psychology gikoragwo haha. He kundu ndathire rehabilitation center ngiona makiro matinagie nyeki. Yes. Ona banga matinagie nyeki tu. No neki nigetha gatundu tugutuika twa marakara. Taru kona ora turari horo wa marakara ri no ngwiro tinagie nyeki kana ngwiro thie woko. Ndu turari horo wa kuhera mundu uyu no muhaka kiundu giki ukirehe haha ukiherie. And so heka udukagenyonete thini wa centers cianyu most of this counseling centers rehabilitation one of the things you have to nagia nin mwendete nature it is to cut off something that you don't kidu tareda nature na psychology ama ndio kagira ha ndugeri na psychology kwanza nona nuru wabuyuketa kukana waini na tare uri tainuka inoka hanini ri ona we murakaru ri okorwo hingite murago kana gatiricari ucuthiririe mweri kana njata ikurelaxaga wega muno ke kana gufurithia kaundu nika kufurithia ria tweka retirement nawe ringi nona kuwalk guthie kugera handu he miti na mahua it refreshes your brain ona mundu autistic na mundu na murimu wa meciria ri nitumwiraga hande mahua koguo landscaping tutigacoke kumioya tari luxury guthondeka compound na gutheria compound izo na ririo ricera gwakwa ri ni gwakwa kuyurite mahua na he hindi watwirire ucohoro wigiriri atumia ku declutter kweheria makuo matahuthagira kweheria ki itoso yes nona ku declutter kweheria indo iria tarenda na nikiro nange kuonia riri mundu uyu gwikite wangece na ngirigiri cia ngirigiri na no yagukuria na none cia kundia kurihire riu andu aya wa matara uguo ra matara ri no uguo na matara no kuga nikimagwikite brain yaku ni pikaga rurire wethamba ri ni kweheria weheria undu ucio na nikio ndakuonia kinyige na karatathi no andike andu acio uikie karatathi ucine reke ngwire na kana watarorange to mwaka wakania mwaki kindu kingi ajia kurehe maiciria positive taru ni ndeigua andu taru with due respect for the ladies ana matigirwo ni
nĩ boy child tigana nake tondũ ndi boy child tũkereti wa mbũi wĩra witũ na boy child tũkamwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuoha mũirĩtu nda ũcoke ũmũtiganĩrie number 1 watho nĩ wacenjirie nĩkĩo wona watho wacenjirie mwana nĩ wa mũthuri na mũtumia kwa hiyo wĩ mũtumia ũthikĩrĩirie kĩndũ kĩa mbere thia wa ciana ũmwandĩkithie rĩtwa rĩake arĩa ciana icio cukuru na indo ĩyo hatirĩ kuohera he ku forgive na he go take responsibility yendo arĩa makoragwo na bitterness na rĩrĩ na nĩ wega tũhutie point ĩyo tuge professor wangu nĩwe wĩ mũrathime gwitũ you know wĩ mũrathime aya angĩ mageciria rĩu tũrĩroraga professor wangu igũrũ matikwĩrutanĩria na maybe ona wĩ far cousin wĩ far relative so magakoragwo na bitterness nao tondũ rĩrĩ mwana wako ndarĩ cukuru na professor akoragwo university like yes how about such bitterness tondũ nĩ kĩndũ kĩrahappen no kũmũhera wa mbũi tondũ wa rĩrĩ wa mbũi tũketwaria ma ona tũkwanjia hau na tũkwanjĩtie kwanjia nani wa mbũi na mũcara ũrĩa ũkĩrĩ naguo rĩ no gĩthomithie gĩcagi kĩgima gĩtikio CDF ĩkĩrehetwo na scholarship ingĩ koguo rĩ to mwaka ningĩ ũtinde ũgĩkua andũ mũno nĩ tũkwenda tũkarekagia andũ harĩ ũkũhota ũkaugasha harĩ ũtekũhota gũteithia na harĩ ũtekũhota gũteithia rĩ wakĩiganĩra tathikĩrĩria mũico Wambu salary yako ya mweri ũrahĩtũkire wa September rĩ na reflect and I have a wife who has a salary figure nene gũgĩra that could pay rent and shopping but when I he mũndũ ũkonde na bata na relationship nĩ gũkũhũthĩra na kũhũthĩra nĩguo keragwo wĩkũndũ na kũhũthĩrwo ũru nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ twĩna relationship nitũ naye kana tũtirĩ tondũ twahota gũkorwo niĩ nĩ ndĩreciria twĩna relationship na tũtirĩ tarĩu ambui tondũ tũkahana tweka program na itatu na harĩ twĩ hamwe tũreka twĩ hamwe ĩtũngĩũka we ũnjarĩrie niĩ ngũkirĩra kana niĩ ngwarithie ũkirĩra tũtingĩgagwĩta rĩngĩ because why you here very good na yo relationship wa mbũi-rĩ nĩguo ĩthiaga mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ nĩ kĩ hau nĩho forgiveness no mwaka wĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia ũyũ ndarĩ na bata nawe ndarĩ na bata na ũrata wanyu angĩkorwo ndakĩrĩ na bata naguo ti kũmuohera haha nĩ ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ excuse me Jerry wona atĩa angĩkorwo ũrata witũ ũkinyĩte hana ndũkwenda tũikaranie rĩ na nĩho tũraiga wa mbui na nĩkĩo ũnyendete program ĩno yaku andũ nĩ maranĩrie macokanĩrie nĩgetha ũkorwo ndũrenda mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ to mwaka mwoyanĩre mabanga thiĩ gwa cibu uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndanoga kana niĩ nĩ ndarĩmwo nĩ hana mwana nĩ tũkũrera na mwana tũrĩ mũreraga ona na nĩ tũrĩaga school fees no tige gũtinda mũkĩoyanĩra mabanga na mũgĩtihania ti necessary haya nĩ nyingĩ talk about sickness ya mom 20 years huyo mzee alipasia ni he mwĩrĩtu kuga step dad wake atigire arwaria mamu wao so nĩ aremetwo nĩ kũhera ndakĩhota kũmuohera nake mwanake ngeretwo Alex akauga atĩrĩrĩ alitusiwa na babake mzazi akamwambia ati anakaa like sorry to say gui moyo akauga atĩrĩ nilishindwa kumsamehea na nilihama nyumbani ni muondokee haya na mwanake kinake akauga 40s ndasherirwo ni mami ajerire kwao no gukare aturaga murumaga akamuria you know onayo ndikwenda kugweta to no to ndagweta hau ũguo mbere ndũkuga atĩrĩrĩ he died 5 years ago but nĩ ndaremirwo kũmuohera nĩ kũmuohera kĩndũ kĩngĩ wa mbũi nĩ kũhoya na kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno na forgiveness na kuohera mũndũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ ona ithuĩ nĩ twĩhagia na Ngai nĩ atuohagĩra o mũthenya that is a very important thing reke ngwĩre ũngĩikara ũguo wĩyũria atĩrĩrĩ ĩnyuĩ wa mbũi nĩ ndĩndehia ĩno rĩmwe wa mbũi rĩũrĩra kana nĩ mũndũ biũ rĩ na ngumbũrĩre na mwana ũkahũrĩra thimũ ũikara ũguo wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ niĩ wa mbũi ndakarĩtie ũguo rĩ niĩ nĩ ndĩndehia Ngai nĩ anjohagĩra koguo mũndũ nĩ ngũmuohera ndũkũmuohera nĩ ũndũ wa ndũramuohera nĩ ndacokera rĩa gatano ndũramuohera nĩ ũrĩa ekĩte ũramuohera tondũ we ũkĩaga kũmuohera we nĩ ũkoragwo wĩ mũrwaru tondũ mũndũ ũrĩa ti mwega na nĩ agwĩkire ũru aya na exercises nĩ iteithagia kaũndũ kangĩ ka exercises ona kũrũgarũga tarĩu na kamũkwa ũguo kana kũrũga na kũnyua maĩ na kũrĩa wega nĩgetha na gũkoma nĩgetha wona wa relax tarĩu wainũka tarĩu twarĩkia program ĩno mũndũ ũkũrakarĩte nĩwe rĩ ũyũ ona okorwo nĩ Bible ũthome ka tũbasi twĩrĩ tatũ ũcoke wĩine karwĩmbo no wĩine tarĩu ũtugi wa mage wĩine karwĩmbo ũrelax wona wa relax mũndũ ũcio nĩ ndamuohera na wĩiganĩre
tondu riri nduraiganira ni wega uria ekite hau no mwaka wa mbui gucokerera na gugucokerera kinya uri noga na hena mugitu twandikira haha atwira atiriri my employer araturaga henagia kwa matirihetwo ngamumereria it is now 3 months Zuzi alifanyia mtoto wake kitu kubwa na hajanilipa it really hurts me na kwetu nyumbani ni mimi tegemeo na runo arore kana no atige wira action also be active kuforgive tikuga ndugatuike active hau ni handu hangi andu mameka bete no menya professor wangu ni kuri ruo rwa gutunywa thithino yaku especially kindu mundu erutire wiru okay inheritance ni undu ungi tondu ni gia gutigirwo but thithino ya mundu ma ona kindu kia inheritance ri it is yours by right wabuihe action na kuhanira ri drawera mundu yutone ekite wega no ni hari action twagikoni uguthi goti-ini ri na witie kirage gia kuri ni wagirwo ni gwitia na mundu ucio tondu musara ucio ni waku nyagirwo no kuriha na neho twenda kuigwa na tukinya mwiretu wa wira no athigwa shifo yes na tutika kunyaniriria oso na niko twendete niko na nyendete program ino na program ino kuna ndumona makahore makajira ni tutabia tumwende na tunende ajirie kuona kendeka mundu mwega niguo aya tuteithie kuhanira ithuothe kuohera mundu ucio tweteirie ona professor krohe mundu weteirie ni ukohe mundu heteirie ri ni ukosa ni ukenyambiririe na hakwa ni ukosa ukohe mundu heteirie ni ndimuheire ona ndagatinde ageterera no ni ukone guheteirie ri no nyende ujohere eni good orona ithuothe ona ithuothe nigetha tuhane na nigetha tugie na mesiria asanti we ugima mwega mwiri ati maginya wa ngoro yana kuu thiini ira twiragwo ni Dr. Emma Karari orona guona uria twabundithio ni professor neo kirathimo God to you well tunakupenda and happy new month asanti God bless you